Excellency. Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩ kuo gĩkundi kĩa mbere kĩa Kenya 300 arĩa magunĩkĩte na mũbango wa Kazi Majuu kĩhũrĩirwo cabi thabarĩ-inĩ ya gwetha mĩaramano bũrũri-inĩ wa Qatar. Mũbango ũrĩa ũgathĩrĩirio na ciugo thuranĩre nĩ atongoria matiganĩte kuma thirikari-inĩ. My pleasure to officially flag off the first cohort of 300 young people. Kũringana na marũa ma wĩra marĩa tũhetwo nĩ ũmwe wa arĩa mohete thabarĩ ũmũthĩ, Mũkenya arabatie kũrĩha ciringi 55,000 nĩguo kũrũga ngerwa ya mbere, 15,000 ikĩhũthĩka kũrĩha ithimi cia ũgima wa mwĩrĩ, 20,000 irĩ marĩhi ma visa, 7,000 irĩ cia kũheo mathomo manini ma wĩra ũrĩa wĩhokeirwo, 5,000 irĩ cia kũhetũkia maratathi, gũkũ 3,000 irĩ cia gũkinyanĩria motungata maya mothe. Nobody is forcing you. Mũnini wa president oho nĩ ateanĩirie mĩario ya Kenya arĩa makoretwo makĩhũthia na kũnyanya mawĩra maya, akiuga thirikari ĩgũthiĩ na mbere na gũthondekera Akenya mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ, nenda-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri. So I'm not worried about people are criticizing, and I'm wondering why a Kenyan should criticize a fellow Kenyan who has got a job. Wale naysayers wanapiga mdomo, wanasema hii iwezekani, nitakwambia inawezekana. Kwa mũhiano, Mũkenya woetwo akarute wĩra wa gũthondeka mĩberethi, ararĩhwo rial 1,000, icio nĩ mbeca cia Kenya 35,000, akaheo ũraro ũrĩa mabatie gũikara na andũ angĩ, irio na tigiti akaheo, rũtha rwa kũinũka rwa thikũ 21 o mwaka, no nginya akorwo arutĩte wĩra makĩria ma mĩaka 2, na igũrũ wa mothe arũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Qatar. Akenya arĩa magunĩkĩte na mĩaka ĩno maugĩte mekwĩnyitia mũthiore makamathe ũboco, kuona nĩ magirĩkĩte ihinda iraya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, aingĩ ao ona magĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa mũndũ atathomeire bata ciringi ĩrĩre mũhuko. Ndarĩkia thukuru Thika Technical na ndĩrarĩ o hustle gũkũ nja, ndaigua ngerete mũno nĩ ndĩrathiĩ Majuu. Mũira makũrĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege, Akenya arĩa twaranĩirie nao magĩthagathaga matigairie ndagĩka 3 maingĩre ndege, maugĩte matigana kuona kana gwĩkĩra thaĩni ngirimiti ya wĩra ũrĩa mũndũ oetwo ta ũrĩa watho wendekithĩtie. Gĩkundi kĩa mbere kĩa Kenya 300 nĩo mohete thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Qatar, makĩũrĩra ng'aragu magethe hũni, mwĩhoko wao ũrĩa atĩ nĩ makuona mĩaramano, rĩera rĩega rĩa wĩra na makĩria ma mothe o mũndũ akainũkia itaha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njĩtĩka Gĩtonga, Wambui.